ndogatwira kuri urari nitui stock alert Nda kwandikire wira ni no nginya ngamenya kuri andi batara kuhorera thimu ngazoom ngarora kana ya tene mbica kana ya riu ya kuona we kore gicwa-ini mwena muhindi tiga kuga mwende ni gitonga gitonga gia ku ndirari ndamwona mukihurwo mbica mbere ya makari manene ndirathiete wira kana nuthu ni ngoretwo ndi brand ambassador wa Kushimoto oguo rari ni wira urari ndi marera showroom guku na ni rari innovator ru ni mambite kumihinga riu nona riu ingikienda gugika ka video no kuharura no nginya uthire office gicwa-ini na riu ningi ni ndimatumire customer ingi customer munene ta Petans haya kagura ngari ta 30 cia cukuru ungi witagwo Mwaura wa Bogani yogurt kagura ngari ciena fridge riu ndiragithiete gukirora indo ciakwa igikinyite ha no nginya ukarore wira ni ndirenda gwetha tigiti wa gugathie gwetha Samido ngemi ya US wenda guthie ngemi ai we nawe to ai ndungika uguo tondu ngurie aca ni urahite tondu wa riri riu uthie uthukome kuria gwa Kushimoto ona Shell ni maguraga ngari kou uthie uthukome na Shell na Kushimoto niguo ciakwa urihwo kindu kiega handu uthie ukaigire urenda kubangira handu uthie ukaigirire ngundu ri tatumia aria angiri ndire atumia aria angi urenda kuriha ndege uthie ukaine ngemi ithe twathukumirwo ni itha Adrian mundu ucio aranjira ona mweri imutwendagiria mora fisco na kerere ature ndaigua ni aturaga na haha agaturange agatura akauga arenda ngiri 200 tukamwenderia agatura ngaigua ika ni arendia milioni 26 anga nuthu milioni anga 14 riu enda kunjira riu wekiria ukuona kuria gwa Kushimoto ithure twakumirwo thank aigua mwene kwendia turendia riu maithiĩ twagakuona thuri ta itho Adrian nĩkĩ ngai ngai retha tigiti ona tigiti wothe rwa gwathie ngemi ndaigua nginya Samido nake rĩ ngũcio nake nĩ athũkũmĩirwo naguo ucio wĩra ndaigua arokĩte gũkũ ariganĩrwo nĩ charger aracoka kama mako koyaga haba ya sadi ni wanjokeria ngai ni ngai ona ithuĩ rĩ twĩna atumia arĩa angĩ rĩ ithe twathukumirwo baba tuorotera itho Adrian ona ithuĩ ucio wa gucuha nake nyaga ogiakane mwaki tambore ngima ngendie ngima nĩgetha rĩrĩ horerie shock absorber wauga nĩ tigiti ũretha wa gũthiĩ ngemi ndĩretha tigiti wa gũthiĩ ngemi ciakwa nĩ cia nguo na kĩrĩa na raha nĩ watwĩrĩte Spencer Premium maraiga atĩa Spencer Premium maratwĩra twenda kũrĩa ngima njega ngima tũkũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ ngathiĩ nayo rũraya cia tigiti ciaigana tibithi ndĩretha ti cia nyũmba gĩthogoro ciakwa nĩ cia tigiti nyina Adrian ndũkĩndore na ritho rĩa tha ndũngĩaga atumia angĩ ũĩ ogete ciana mbere wa werũ ahana atĩa nĩ agũkũratha aenda gũkua I want to die Tigu tukienda gubangira indo ciakwa. Ndera mundu ena indo. Tugitwarane ngemi. Okay, oregere kwe Jackie. Ai, Jackie akondwara. Mwendie bani. Akondwara karau. Tranquil. Gimana ya Spencer? Gima njega. Ingira duka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Ndona Mwaura wa Fins kwa mitambo-inĩ.
Aramenya ndi mutindika muno rute taito. Tutigaca. Cia migunda Kuria njui kuria ndiramenya gurite. Wauja tu taito ngaikia kinua. Tolea watu. Unataka ndio watu waseme hiyo shaburi uziwa na dadi. Haina taito. Toro mo afisku arendia migunda ithwa endian. Kumwenderio na kerere. Ngojerete njike atia. Eva tigiti wa guthi. Mbeca icio urarihwo ne Kusi Motors ri. Ukiona ukiriu kigure migunda na guku turari. Riu egura. Na ndire ndiragairwo ni ruta. Andu kigure marindu me mananathi. Roja gicagi. Pamvoti makire na mananathi. Riu wakora mutu ngima ukaria ota kuruta wira ugure migunda. Migunda ndithiraga. Ndithiraga. Igoro igia. Taecia Top Gear. Top Gear ri. Top Gear mera migunda miega muno. Ona wagithukuma. We hau no ke advice itho wa Adrian waku ri. Akiigithie tena ni tena Top Gear Lands Kenya. Yes. Wakiuga weekend yaku ira hana goguo. Ito hecai.